Gũkũ nĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mathare North. Tũrakorerera Salome Ng'endo agĩthambia mabuku maya na arĩ kũhonokia kĩrĩa gĩtigarĩrĩire mbere ya thukuru kũhingũrwo mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte. Maihũrĩte ndoro nĩ kũgeria kũmathambia tũreka nĩ mekũhonoka no mani mekũhonoka no mega. Ihoba cia gĩko na ndoro ĩrĩa ĩroneka thukuru-inĩ ũyũ iracora mbica ya mũiyũro ũrĩa ũracũngĩrĩirio nĩ mbura nene na gũtiga thutha hathara. Mwarimũ mũnene thukuru-inĩ ũyũ Boniface Matindi akiuga gũtirĩ kĩndũ marahonokirie. Document ciothe, certificate ciothe cia ciana iria itarakuĩtwo ciothe irakorwo ciĩ maĩ-inĩ. Ciothe nĩ nyanange, imwe itirathomeka, imwe nĩ nderũkangu tondũ wa maĩ. Thukuru ũyũ ũrĩ na ciana 1,500 na ona gũtuĩka wabici ya mũmbunge nĩ ĩranĩire ũteithio wa itĩ na metha, thĩna wa cioro na maĩ matheru no ũcũngĩrĩrie mĩhang'o ya mathomo gũgacererwo. Kĩu kĩngĩ rĩu kĩrĩa gĩgĩkorwo gĩtũhinga mũthenya ũcio nĩ kũhingũrwo gwa cioro iria ikwamĩte. Cingĩrĩkia kũhingũrwo na ndaka ĩno ĩgũkũmuona ĩkorwo ĩgĩthenga nĩ kuga mũthenya wa Jumatatũ gĩthomo gĩkuo. Nĩ gũgũbataranĩka ihinda nĩ tondũ ona ciana hygiene ndĩikarĩte wega, ona cioro gũtirĩ cihũrĩte maĩ. Thukuru ũyũ hamwe na ingĩ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ kũmwe gwa kũrĩa minista wa gĩthomo EZEKIEL MACHOGU egũcerete nĩguo gũthũrima meharĩria mbere ya mũthĩ wa mwambĩrĩrio rĩrĩa thukuru ciothe itanyĩtwo gũkahingũrwo. 95% of our schools are ready for opening. The ones which are badly affected, I think are less than 5%. Machogu atarĩirie atĩ kũrĩa thukuru ihobanĩirio kaimana, thirikari nĩ ĩracaria njĩra cia gũtigĩrĩra arutwo matinatigĩrĩrwo kĩmathomo, akiuga kaunti ta Tana River, Homa Bay na Githumo nĩcio ihutĩtio makĩria. The students or pupils of the affected schools can either run through online or in case we get this capacity in the neighboring schools, we can also be able to accommodate them in those particular schools. Thengia ya waki wa irathi na cioro iria ciramumurirwo nĩ mbura, Ministry ya Githomo oho nĩ ĩranĩire kũheana ũteithio wa indo ingĩ ta mabuku nĩguo kũhotithia mathomo gũthiĩ na mbere. Nĩ twetereire tũrĩa twerwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Minister wa Gĩthomo atĩ tũkũreherwo mabuku marĩa mothe manangĩkĩte, nĩ tũgũcoka oho certificate arie na rũhonge rwa igeranio nĩguo rũhote gũthondekera arĩa mathũkĩtie certificate. Na nĩguo kũhonokia ihinda rĩrĩa arutwo marorĩirwo nĩ mathomo thutha wa thukuru gũtĩrĩrio kũhingũrwo, Ministry ya Gĩthomo yugĩte nĩ ĩgacerithĩria kũhinga thukuru tamu ya kerĩ ona kũhanĩrwo ũguo mũtaratara wa igeranio ndũgacenjia. We might minimize the number of days that schools will be closed down in the month of August, so that whatever was supposed to be covered in the syllabus and the curriculum can be recovered during that particular time. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandĩrwo.